والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله ويقيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد nitoa mshokeria nitoa mugeithi ya muno na geithi cia Uithiramu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Na washigarura ugashirehe thiini wa ruthimu ritu rwa Ugikuyu tugaga thayo wa Ngai uge hamwe nawe. Umuthi ntacoka thiini wa studio citu cia African Islamic Media na muthenya wa umuthi maadera twinayo umuthi nira tukwaria umuthi tondu ndio ngi twarithio horo wa dini na tukiaria undu konie Jesu kwa mutharaba-ini na tukiaria Ngai ne igana. Umuthi twenda kumenya Ngai uria uhoyagwo ni andu guku thiri kana Ngai uria tuhoyaga ithuothe ri binadamu ri uria tuheaga gia kunywa na gia kuria ri na uria uturutaga muoyo na uria twetereire ona twarikia gukua no gaturiukia na coka tuwe muoyo wa tena teneri. Ngai ucio no twenda kumenya uhoro wake, twenda kumenya atiriri Ngai uyu ni ari mwana tondu kuri aria mugaga Ngai ni ari mwana na ithu Ithiramu tugaga Ngai ndari mwana ndaciaraga no kuri mugaga Ngai e mwana na mwana ucio tena nowe Ngai. Riu umuthi ni gutwira tumenye uhoro ucio. Mwana wa ori wa motho ndina mwalimu Salim Ngugi na mwalimu Salim Ngugi no koretwo na research yore dokonie kana Ngai ni ari mwana kana ndari mwana na umuthi ni egututariria na twekirira kiu wega tuote kumenya aria Ithiramu amuga Ngai ndari mwana ari na aria angi muga Ngai e mwana ari ni amagikorwo ringi matete njira hanini magithi mwena ungi na ni angi makorwo me mwena wa ma. Uguo mwalimu Ngugi gwiciria gucoka mwena waku ututaririe wega utwire kweri Ngai uria tuhoyaga ri Ngai uria obire iguru na thiri na kiumba indo ciothe ri na no tuhoyaga gia kuria ri na no gaturuta muoyo na no gacoka aturiukie ri andu amwe amahe muoyo na angi matware mwaki wa tene na tene. Ngai ucio ni ari mwana kana thank you muno tukumugeithia na thayo cia Ngai irokoro hamwe na inyue. Ni mahinda mega muno twamunyita ugeni na kumwita kwi ndumiriri njege ino ya Uithiramu na kumenya Uithiramu na kumenya maharia irugamirire. Wa mbere ni kiuria kiega muno na niyo nderetirie tugukorwo nayo umuthi ya kurora kana Ngai ni ari mwana tondu he andu angi magocaga Ngai makauga Ngai uria ombire iguru na thi ni ari mwana no matimenyaga Ngai ndari mwana. Ithue murugamo witu ta Aithiramu twitikitie Ngai ni mumbi wa indo ciothe na Ngai ndaciaraga na Ngai tondu ni kubombire indo ciothe ombire kindu mundurume na akiumba mutumia. Koguo ayothe ni ciumbe cia Ngai na nyamu na indo iria ingi na mimera na maundu maria mangi akiumbire ciothe ni ciumbe cia Ngai. No niguokire andu makirehe mitugo yao kuri uhoro wa dini ni kwenda mathamake thiini wa thi yothe. Gwenda ngwanjirie handu hamwe umenye arafu ni metikitie Ngai nyingi muno. Mana Ngai 365 ucoke umenye ni mari thiini wa Ngai icio ciao ni metikitie Ngai ni ari mwana. Arafu acio metikitie Ngai no metikitie Ngai ciana cia kiria cia atumia airetu yani monaga airetu nio ciana cia Ngai. Tuoka kwi Aroma nio mathamakaga thiini wa thi yothe. Aroma ni metikitie Ngai ciao ithatu nene muno tondu ndenda njenjie kihumo haria kwerirwo Ngai ni ari mwana. Aroma thiini wa Ngai ici ciao ithatu nene muno ni mari na Ngai ithe niguo mametaga Ngai iria nene nio Ngai mundurume na ni mari na Ngai mutumia na ni mari na Ngai mwana na Ngai ici ciothe thiini wa Biblia ciekuo nginya Ngai mutumia ni ukumuona thiini wa Ngai ici ciao ithatu
riria monire ni mahotwo kiharo tondu matongoragia thiini wa thi na ita riria makoragwo nario riari na hinya muno mari kuria Middle East na jigua maikarire ku magithamaka maria thamaki miaka 500 ini mathiete nginya Aisiraeli othe ni kunyitwo manyititwo no menye nio matongoragia na makathamaka nginya Aisiraeli no menye Israeli ti bururi Israeli ni ciana cia Jakubu nicio cietagwo Israeli ni andu ona riu hindi ya mathamakaga mahotwo horo wa haro makimenya no muhaka mathamake thiini wa thi na njira ya kiroho kana njira ya witikio niguo marehire makigarura makieta ngai ici ciao magitua riu ngai ithe na ngai mwana na magikira kindu gitagwo ngai roho mutheru gutire kindu gitagwo ngai roho mutheru ni ngai mutumia no wari hau makimweheria ngai mutumia magikira ngai roho mutheru no ngiuria mundu wothe muthomu ni egukwira gutire kindu gitagwo ngai roho mutheru ino yari ngai mutumia akigarurwo riu moka makiorora makiona witikio wao no muhaka wingirane magituma mundu wetagwo Paulo ari munene wa ita ria Roma ari Murumi na riria ukire niguo ukire kweheria omoria wari kuwa mbere wa gwitikia ngai ni umwe ngai ndaciaraga na ngai ndari ciana ngai ni kumbombaga nona riu riria mwokire ibuku ria Roma imwe kamuhari ka mugwanja niko kararuta thiri yothe uria Paulo eraga andu a Roma ameriria atiriri agwenda unyite amera inyuothe mutuire ku Roma araria na Roma kumahe kirira kia Roma woka kamuhari ka inyanya rau atiriri obere gwamba gucokeria ngai wakwa ngatho aracokeria ngai wake ngatho thiini wa Jesu Kristo ni undu wanyu inyuothe Aroma niki gitumi kiriku aramacokeria Aroma ngatho guo ni undu uhoro wa witikio wanyu ri ti uhoro wa witikio wa ngai aramera uhoro wa witikio wanyu inyu Aroma ri uhoro wa witikio wanyu ri ni uhunjitio thi yothe Bikiraria ugo ni witikio wa Roma ni guhunjitio thi yothe ngai ni ari mwana ucio ni witikio wa Roma ti witikio wa ngai uri ombire iguru na thi na nikio Paulo aramacokeria ngatho akamera ni ndacokia ngatho kuri inyu Roma ni undu wa witikio wanyu ti witikio wa ngai arauga witikio wanyu inyu Roma ri ni uhunjitio thiini wa thi yothe ugo mundu arokire kuhunjia thiini wa thi ngai na mwana ni Paulo no warehire ndumiriri ino Ibrahimu ni augite maundu ta macio Ibrahimu hatire handu augite ngai ni ari mwana mutha hatire handu augite ngai ni ari mwana Daudi ndaugite ngai ni ari mwana koguo mundu uria wokire kuga ngai ni ari mwana ni Paulo na morutani make Muhammad dai wa ngai ukoro hamwe nake arauga ngai ndari mwana lam yalid wala yulad arauga ngai ndaciarire na ngai ndaciarirwo koguo ngai ndari mwana mundu uria wokire no rutani uyu ri ni Paulo atumitwo ni Roma na ni ndumiriri awakinyagia no ngirora arekio aingi aria Jesu atigire ri moragirwo ni undu wa kurega gwitikia ngai Jesu ni mwana wa ngai riria Paulo okire mundu wa mbere kuragwo oragirwo etagwo Stefano ungithoma ibuku ria etagwo atia Matendo ya Mitume tumetaga atumwo mugwanja kamuhari ka 55 kauga atiriri Stefano akihikurirwo ni roho mutheru akirora iguru akiuga atiriri ni ndona Jesu muru wa mundu aikarite guoko kurio kwa ngai mwene hinya wothe akiuragwo ni undu wa kuga Jesu ni muru wa mundu tondu kwiragwo mundu wothe no muhaka aikire witikio wa Roma etikie ngai ni ari mwana na mundu uria kuregana na witikio wa Roma ni kuragwo oragagwo Stefano akihurwo na mahiga akiuragwo ni undu wa kuga Jesu ni muru wa mundu koguo andu ni kuragwo moragagwo onire guku iguru kwa hinguka akiona Jesu aikarite mwana wa urio wa ngai akiuga ni muru wa mundu akiuga ndaguririo ndona ni muru wa mundu ti mwana wa ngai makinegena muno makimuoya makimuhura makimuraga ni undu ni araumbura thiri iria tarenda kumenyeka tondu uhoro wa Roma uria mendaga niguo manyite thi yothe na nikurona magikira iria gwetagwo atia ta state house yani maikaro maria manene magitwara Roma niguo maundu mothe mathibagwo magathie kuu
koguo mahota kuhunjia witikio wao ukiingera na wega muno na nikio kuona ni witikio mweru ukithoma ibuku ria Mhubiri uranjirire litagwo atia na Gikuyu nirajura hanini Horebu etagwo kindu kuherothu kana etagwo atia arauga atiriri maundu maria mari kuo ri no mo magakorwo kuo na gutiri undu mweru thiini wa the wariwa koguo Mutha augire Ngai ni umwe ndari mwana ndaciaraga Ibrahimu agitwira Ngai ni umwe Ngai ndaciaraga Aroma nio marehire Ngai ciao na riu thaici andu mararongoreria Ngai cia Aroma na nikio urona kwina thina muno na ngumburire thiri ingi hatire mundu witagwo Jesu gwiciria muthikiriria ni ekumaka muno tando ritwa Jesu ri thiini wa Yahudi ri gutire ritwa ta riu Mayahudi matiletwa Jesu na nikio kuona mundu ugwitwo Wetanyau ri oka guku Kenya tumwitaga Wetanyau athie kuria kungi gwitwo Netanyahu o ritwa riake riticenjagia ritwa ria mundu riticenjagia gwathiria atia ritwa Jesu rigiuka ricenjetie niguo rigigukinyira rigakorwo ricenjetie ni undu he maundu ma ngungo mendaga kuingirio ondu ona andu afaraja ri mamwitaga Jesu na woka kwi Muhammad ri andu afaraja mamwitaga Muhammad woka kuri Aitaliano ri mamwitaga Muhammad woka kwi Mugikuyu amwitaga Muhammad ritwa riticenjagia koguo ritwa riria Jesu etagwo original etagwo Isa ibn Maryam Jesu mwana wa Mariamu na guciria na Qur'ani ni ndirenda tuingire thiini wa Qur'ani tando Biblia ni gucoka ngumburire thiri nyingi muno cihithitwo ni andu matendaga andu mamenye ma haria eri na nikio kuona nginya Mugikuyu atikitie Ngai ni umwe na Ngai ndari mwana uria Mugikuyu wothe murie Ngai wa Kirinyaga ni ari mwana egukwira Ngai wa Kirinyaga ndari mwana ndari na mutumia na aciaraga Ngai ndaciaraga tando Ngai kwasa ndari kindu twitaga na githungu gender ti mundurume ti mutumia koguo Ngai ndagiaga ciana Ngai ni kumbombaga ciana nikio igwa mundu arahoya Ngai he mwana tisiana sigitwo kukwi Ngai ati cikiria Ngai aciarite Ngai ni kumbomba iragicira ndoge meciragia ati monaga mwaciana ni undu wa ujanja wao asa mundu ndonaga ciana ati ni undu wa uge wake asa he andu ingi muno mahikanetie na matire ciana ni kiheo kuma kwi Ngai tando Ngai no umbaga no baheaga mundu kuringana na uria kwenda enda gukuhe mwana wa kahia agakuhe mwana wa kahia wagiririo gacokia ngatho na nikio kuona Mugikuyu aheo mwana wa kahia ugaga Ngemisi ithano na aheo mwana wa kairitu ugaga Ngemisi Ngeminya na kuo thiini wa Uithiramu aheo mwana wa kahia wagiriire guthinja mburi igere waheo ga kairitu agiriire guthinja mburi eno nona warakirira giki giothe thutha thiku mugwanja aciarwo thutha thiku mugwanja kwa mwenja njuiri nwarora njuiri ikarutwo sadaka nona ikarutwo sadaka ndeto ici ciothe wona uri iroka ri iroka igacoka o haria uma wari ati Ngai ni umwe ndaciaraga na ndaciarirwo riu thiini wa Qur'ani ho gwenda tuingire tumurore Jesu mwana wa Mariamu tau ni wandu ingi muno maugaga ati ni mwana wa Ngai no ithu tumwitaga Isa ibn Maryam tau riu nirio ritwa riake original Jesu ni ritwa tungiuga fake kana ritwa tukuate nickname uri ungeta mundu Karis na ritwa riake etagwo Kariuki ona rametaga Masia mamwitaga Yeshua Hamashia no riu ri tirio ritwa riake original etagwo Isa ibn Maryam Jesu mwana wa Mariamu niki aretwo Jesu mwana wa Mariamu na ciana ciagirire gwitanio na ithe ni tando aciarirwo na kiama Qur'ani 3 kamuhari ka 50 ka 45 karatwira atiriri Mariamu riri ahoyaga ri ni athire akihoya mahoya make araika magiuka kumucerera makimwira atiriri ni tuhetumitwo ni Ngai mwene hinya wothe kuga atiriri we ni ukugia mwana wa kahi na ritwa riake ri ukumwita Isa ibn Maryam Jesu mwana wa Mariamu ni mwana waku ni undu uguciara hatari mundurume no ni kiama kuma kuri Ngai tando Ngai ekaga uria ekaga endaga ni kumbombaga no Ngai ndaciaraga hau no muhako menye wega muno he mundu ugukuria kiuria akuria atiriri ati Ngai angikihota gwika undu wothe Ngai no ekio undu wothe angienda no he maundu Ngai atangika ekirite mihaka ungikiuga Ngai no eke maundu mothe ri Ngai no agikome na mutumia ndagikoma tando Ngai ndari na maundu mau Ngai ekuraihu muno andu na nyamu nio mombirwo maundu mau
no Ngai ni kuheanaga ciana guciumba nikio tugaga andu othe ni ciumbe cia Ngai no we na thoguo na we na nyukwa no we wi kiumbe kia Ngai no nduri mwana wa Ngai ithu tuti ciana cia Ngai twi ciumbe cia Ngai ni gutumba tumbire na nikio tukuaga tugacoka tugatuika tiri no ngoro kana roho ugacokera uria wa umbire na nikio igwa tukariukio muthenya wa mwisho. Gogo Mariamu riria hairwo kirira akirwo ni aguciara mwana na mwana uyu agakorwo munabii ndagakorwo mwana wa Ngai agakorwo munabii wa Ngai ni kugutumwa ni undu wake wa ciana cia Israeli niguo cione cia makuma kuri Ngai. Qur'ani kamuhariga 39 kamuhariga kainya karauga atiriri hende to gwenda gonyite haha arauga ungi korwo Ngai mwene hinya wothe ri no ende gukorwo na mwana ri angiathurire kuma gwi ciumbe ciake no anyita tigo ciara ulikuwa ni endaga gukorwo na mwana ri angiathurire kuma gwi ciumbe ciake no Qur'ani irauga atiriri no Ngai ekuraihu muno no horo ucio wa gukorwo na mwana koguo ndai na bata na guthura mundu kurigana ciumbe ciake atuike mwana Ngai ekuraihu muno ndai na bata na mwana akina bata wa mwana uriku wewe uciaraga mwana niguo agaguteithia wakura ahote gukunyita akurutenja no Ngai ndakuraga itondo riu ugikiuga Ngai akina mwana ri na niwe mwana ni ena ithe ithe ri hena guka we hena guka riu ri utigo wetaga Ngai guka na Ngai ndari generation Ngai ndari generation ati ciana na he handu hangi ngwendaga turore muno Qur'ani 6 tondu he andu aingi muno njiguaga makihagura kana mageka ati rurimi rwao magacenjia kuringana na uria Ngai augite. Ngai arauga atiriri Qur'ani 6 mwarika imwe na imwe igana rimwe na imwe irauga atiriri guge irauga atiriri Ngai niwe mumbi wa iguru na thi niguo igwa tuga man huwa Allah no Allah tugaga Allah ni mumbi wa iguru na thi no wombire iguru na thi no wombire maundu mothe tararo atiri Ngai niwe mumbi wa iguru na thi ingihotekana ati akorwo na mwana na ndari na mutumia andu makarugamira hau makauga no akiona Ngai ri araga mwana tondu ndari ki mutumia mau ni meciria moru muno niki Ngai aroria andu kiuria giki ni undu ciana ciothe cietagwo ciana cia Ngai ri ni mari manyina Jesu ni ari nyina etagwo Mariamu wathie kwi etomwetaga ati uyu Ayahudi maugaga ni mwana wa Ngai ureku etagwo Uzeri na Wayahudi maugaga etagwo Ezra maugaga ni mwana wao wa Ngai na ni ari nyina riu Ngai aramuria kiuria kimwatiriri angihoteka ati akorwo na mwana na ndai na mutumia tondu meciria ma andu na maundu mothe ri guciara we na ki we na mutumia Ngai aramera ndari na mutumia ndangihota gukorwo na ciana tondu wira wa Ngai ti guciara wira wa Ngai ni kuumba na nikio urona ciana ciothe cietagwo ciana cia Ngai cikoragwo na ki na manyina na Ngai ndai na bata na ciana nikio ararikiriria kauga atiriri ingihotekana akorwo na mwana ndai na mutumia nake Ngai niwe mumbi wa indo ciothe timwe ciacio agiciciara koguo indo ciothe ni ciumbe cia Ngai ti guciciara aciciarire koguo wona Jesu ni kiumbe kia Ngai wona Mutha ni kiumbe kia Ngai wona Muhammad ni kiumbe kia Ngai wona nie nawe twi ciumbe cia Ngai andu othe ni ciumbe cia Ngai Ngai ndai na bata na gukorwo na mwana hatina na kindu gikumuteithia gukorwo na mwana no witikio wa Roma niguo okire ukiingira Qur'ani to mahweka muharika mwe gwenda nguoni ibuku ria Mariko 6 kamuhariga 3 uthikiririe ndumiririo ri rauga haha andu hauma mutungatiri ukugite ni eguka na ndanagikorwo akinya na ndumiririo iro ni rauga atiriri kiria uyu anga towe mutheremara niguo maraoria theremara ndukiyo ne seremara ni fundu wa bao kiria Biblia rauga anga towe theremara owe muru wa Mariamu ti muru wa Ngai Biblia iretikania atiriri Jesu ni muru wa Mariamu Qur'ani iretikania ati Jesu ni muru wa Mariamu no okire na ciama kuma kuri Ngai tondu ni murekio wa Ngai agitumwo gwi ciana cia Israeli na nturagithomithitie wega muno ari muithiramu koguo hatire mundu muthikiriria ndangiuria kiuria kana kiriko ntwagwite wega muno Jesu ni muithiramu na atumirwo oke agioka na njira cia ciama na ona we guciarwo no kiama
mundu wothe guciarwo ni kiama gutio mundu waciarirwo ati ni hinya wa ithe kana wa nyina ni ciama Ngai akiringa kiama hau nyonaga niho mareaga thina tondu wa riri mbere Ngai uria ombite andu ri ombite andu thiini wa njira inya njira ya mbere ni Adamu akimuruta thiini wa tiri wa keri ni Hawa aumire rufaru rwa Adamu na ciwe riri gutire mundu wina nyina kana ithe gutire mundu wina nyina kana ithe haya wa gatatu ri ni Jesu akimuruta kwi mutumia na gutire mundurume oria arutire mutumia kuri mundurume gutari mutumia haya agicoka mundu wa kana ri ni nie nawe ni agituruta kwi mutumia ni maramenya ura mekire we ukionekana tiguri hau mundu wa kana ri akirutwo kwi mundurume na mutumia makiruta uri mundu hau gatagati othe mari ari makiruta mundu umwe no ungirora kiambiriria Adamu akiruta mutumia hatari mutumia nake Jesu agiciarwo ni mutumia hatari muthuri nake riu nie nawe tugiciarwo ni mutumia na muthuri niguo Ngai ciumbe ciake oke aiganani makiombo maita makirega gwita uyu Adamu mwana wa Ngai niki magite o wa gatatu no uyu wa gatatu uri Adamu ndari na nyina kana ithe Hawa ndari na nyina kana ithe nema uyu wa gatatu ena nyina nema na magagetwo mwana wa Ngai uyu wa kana nake ri ena nyina na ithe nema ndukuona ni ndukuona hau ena kihingica kinene muno maya andu mahingicagwo ni gutukanirwo tondu wa riri Qur'ani iratwira atiriri tondu ni hari chapter ngima tumitaga suratul Maryam ati ino ni uhoro wa nyina wa Jesu neo 19 nui andu ni kwaga magire guthoma kindu kiria andu mekirwo makihingicwo ndu wa mbere ri ni ati muthomagirwo ni mutungatiri kana mundu uria wi haria mbere no inyuĩ mutiitikiritio gwithomera na wethomera ukirwo nduri na roho mutheru koguo riu roho mutheru riu ati we ndungimenya maundu nikio rona andu marahingicwo waje kore ciurio kwa pero ina majibu woria ciuria weragwo we tutakukemea we wina roho mutheru wina roho muru muno nitugukumithia uthie pio roho uyu muru ugagitigira ukamenya riu ha koguo ndina roho muru handingikimenya uhoro wa Ngai koguo no muhaka njike atia yokethi akauga atiriri kamuhariga keha kamuhariga turathoma suratu Maryam 19 kamuhari ka 88 irauga atiriri na waria matetikitie mauga atiriri Ngai mwene hinya wothe ena mwana no iguo aria marauga ukirwo atiriri marehete undu muru muno thiini wa thi kuga Ngai ena mwana ni horo muingi muru muno sirakuhiriria matu marakuhiriria gwatukanga magwethi matu mayo urona ni undu wa kugweta uguo na thiri gwatuka igie miatuka andu maingire kuo na miri na irima ciatukange ni undu wa andu kuga Ngai mwene hinya wothe ni ari na mwana na Ngai ndari mwana maundu maria marakaragia Ngai muno no we ukiuga ri urona tari kugoca Ngai niki tondu nduthomithitio na ni witikio ndakwira wokire na Roma augite ni muru wa mundu maita 81 thiini wa Biblia kamuharika kiria ifuria Johana arauga atiriri riu murenda kunjuraga ni muru wa mundu arauga muru ni Johana cigana tatu inyanya kamuharika ni 40 ni ka 40 arauga muretha kunjuraga ni muru wa mundu no ara andu nikirindi Johana inyanya kamuharika 40 murenda kunjuraga ni muru wa mundu adu manda uto Jesu ni mundu wa maheni kana niguo ara maragarura ndikumenya gitumi kia magarure na ndikumenya no amenya heka uge mageragia makauga atiriri riu Jesu giko ni muru wa Ngai ri giko ni mwana wa Ngai mogani ati ni ciothe thiini wa ati ne guthii kumahoera niguo maingire uthamaki ni kurengerera kamurango ga thutha riu ukona atiriri ta riu unginyita mwana wa muthamaki ri ukona ke guthii kwa muthamaki akuhoere kawira na wone na ihenya ibuku ria Johana ri kamuharike imwe Johana imwe ri kamuharika 49 karauga atiriri nake Nathanieli akimuria unjire atia nake Jesu agicokia akimwira Nathanieli asa he andu ndatukania haha karauga atiriri no gwetano na imwe na ngwiciria niho ndirenda nake Jesu agicokia akimwira atiriri githi ni wetikia no ndu ndakwira atia ni gukuonia
riria uma nigukuonete riria uma mukoyo-ini niguonire riria uma mukoyo-ini ni ukuona maundu manene gukira maya. Jesu aramwira ni ukuona maundu manene gukira maya ndirakwira. Riu point yakwa ye haha agicoka akimwira atiriri ndakwira atiriri oma thikiriria oma ni ndeto yama ndirakwira mukuona iguru gwikuhinguku koguo iguru ni gukuhinguka gwikuhingure na muone araika a Ngai magiambata na guikuruka kuri muru. Nona Biblia yugete muru wa mundu ti muru wa Ngai. Ona aria mararora ni kuona wega muno muru wa mundu. Jesu arauga no kuona matuma iguru kwa hinguka na araika a Ngai makihaica na guikuruka kuri muru wa mundu. Na oretio kiuria atiriri ni Nathanieli uri muru wa Ngai we Jesu agicokia kiuga we ukuona matu kwa hinguka araika a Ngai magikuruka kuri muru wa mundu. Koguo Jesu arauga ni muru wa mundu. Hatire handu Jesu arauga ni muru wa Ngai. Asa andu nio matukanagia. Ona he andu macaitani mamuririe we twire kana we ni Jesu mwana wa Ngai igu hatari ibuku ria Luka akimera uhoro ucio mutikae kwira undu mutikauye mundu tocio mundu macio ti maundu mega akimakania no andu matiguaga makanio niguo mekaga marerwo Jesu ni muru wa mundu makareka makauga ni muru wa Ngai na Ngai ti mundu na Ngai ndangioka guciara na mutumia. Ngai ni ombaga ciana thiini wa nda. Koguo riu hau niho andu matereire makinya muno na Qur'ani ria Muhammad thayo wa Ngai ukoro hamwe nake riria okire agitariria andu wega Ngai ni umwe na Ngai ndari mwana na akihorwo bara muno ni Arabu tondu ngwirire Arabu nao nimetikitie Ngai ciao ni mae na Rata na Uza na Manata Ngai iria ciari nene na nimetikitie Ngai cio ni ire ciana cia iretu metiketie Ngai ciao ni ire ciana. No ria Muhammad yokire akiuga Ngai ndari mwana akirehekirira kiria kia arikio a mbere kuga Ngai ndari mwana. Koguo ndeto igioke hingicitwo riu ni Aroma andawete Kristo hamuno tondu wa riri agikorwo anabii aria mari kuo mbere Nuhu nio mokire nio mumetaga Noa ndaugire Ngai ni na mwana Ibrahimu agiuka akiuga Ngai ndari na mwana ayuka Musa manabii maria manene Ngai ndari na mwana gutire handu Jesu we mwenyewe augire ndemuru wa Ngai ni Jesu ndemuru wa Ngai ni andu maugaga ni andu mamwiraga ni andu na horo wothe rehetwo ni Paulo warehirwo ni Paulo ni undu wa Roma haria ngwirire mendaga kunyita thi yothe na njira ya witikio niguo mahote gu colonize thiini wa thi na njira ya witikio na nikio kuona ona umuthi waruta ciringi uikorwo wewe kwa mofia kana ku mbia icio no muhaka ithie nginya headquarter undu uria thiini wa Withiramu gutire ndungiruta ciringi hahethie maka ciringi waruta ni uteithie muthini uria wi ku Kenya ni ari no ti ati urute mbia hao tware kuri ati ningi ciume kuri ciuke gukurehera uteithio niguo cithie ciruto kindu twitaga tax igoti citeithie bururi wao matuike itonga na nikio kuona mundu muiru ahinyiriirio uguo ni njira ya witikio ni kwaga gwithomera na kuona mahari eri no andu ni moe Ngai no matimugocaga tari we Ngai ni gutukania matukanagia kuri aromerera uga atirika muhari kemwe 20 ariria mamenyire Ngai ri matiamugocire Ngai tari we Ngai no manjirie kuinamirira ciumbe ciake irio ohire na kuinamirira mihianano na haha mihianano ri he handu ndirenda ngwire kaundu kamwe ndirathomire na ndirona andu aria maikiraga mihianano marauga atiriri mena defense ya kwaria maroria atiriri ungikorwo ithanduku ria mathani ni riari na mihianano ri tiguo riu Biblia irakiuga ithanduku ria mathani riria riakuagwo Biblia irauga ni riari na mihianano ria maraika araika eri mari hau riu marauga uikuka ni arakanania mihianano ekiraga mihianano hau niki Ithiramu tugaga gutiari ithanduku riari na mihianano riu reke igurie kiuria kiki tondu riu andu aria maugaga Jesu ni mwana wa Ngai na riu thaici kwina corona ri na maugaga mwana wa Ngai ni muhoti wa maundu mothe maregete gwika ciama ici magika corona githie niki reke ngwire undu ungi tungiuga na andu ni mahenagio muno nema ni hindu wahutia haria ikite ati riimbeire no amenya riu ndenda rega giturikio kana muiguo karutwo na mahira maguo haraka
murimu uyu kana king'uki giki gigwitwo corona ri nigirokire kuhingura andu hakiri nema negu tando andu mareragwo ati nigwikagwo ciama na ritwa ria Jesu uyu riu turauga makiugaga ni muru wa Ngai na ni maheni mahenanagia nicio je mathondekaga mundu agetua kionje magoka ni ndiru ciikitagwo ndiru cia mundu riu ri hindi ria corona erokire ri corona erokire kuruta andu mutigage kuhenia andu ore muithira mwakwiraga ni hoye Ngai ni wo gukohonia ni wo gwika ati no tutireka ciama ithuĩ riu corona yoka ri nyumba ni hinge nginya cia kuhoerwo o icio marauga mahonagia mirimo yothe nginya thirikari koguo thirikari ya Kenya ni uwe gutire ciama ciikikaga tondu ko ni uwe ni kwi ciama ri ni mangerekereiria hunjia mageke ciama koguo ni andu ni corona ethire riu mona gutira hoteka metereire corona ethire yathira ri niguo kanjia kuigua andu magioka kuruta wira makihenania ati ni marahonirio ni ritwa ria Jesu ni mahoirwo ni mutungatiri uyu makihonio corona hindi yathira niguo riu kaigua kahona andu guthira no riu ikuo kiwanja-ini gutiri mundu ta ucio ungiona koguo uhoro wa ciama gutiri no ngithoma ibuku ria Mathayo kamuharika 7 Mathayo 7:21 ni ukuona Jesu akiuga ni akarega andu acio meka ciama na ritwa riake tao ni kuhenania mahenanagia koguo ni twamunyita ugeni ringi na nitwarikia kibindi kia umuthi na guciriria kiuma ni kiraihu twatinia nuthu gwiciria hindu part 2 no tukoka turikiririe koguo tukurikiria tukiuga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu rabbi wal islam dini wa muhammadan rasulullah wa yaqini wa muhammadan rasulullah